Nĩ thikũ inya tu kuma kanjũ ya gũtara bũrũri ciĩgiĩ ũgitĩri yaruta mawatho ma kũrũgamĩrĩra ũrĩa mĩcemanio ya kĩũteti ĩrĩtabanagio, ũrĩa nyũmba cia mohoro irĩmemerekagia mĩcemanio ĩyo, na ũrĩa ona nenda cia ũkinyanĩria irĩhũthĩkaga kĩũteti. Harĩ mawatho macio, nĩguo gũtabania mũcemanio, mũteti arabatara kũmenyithia OCS wa kũrĩa mũcemanio ũgakorwo thikũ 3 mbere, marĩtwa ma mũtabania wa mũcemanio, tariki na mathaa ma mũcemanio, kũrĩa mũcemanio ũkagomithanio, na mũtabania no nginya akorwo ho. Follow and respect the guidelines that were given by the National Security Advisory Committee. We support them because all of them are based on existing laws. Notification about meetings, notification about conduct of meetings and what we need to do. Wa mbere kũmenya watho ũcio nĩ ũraruta wĩra nĩ mũnini wa President William Ruto agĩkanjĩrwo mũcemanio wake wa kaunti ya Kisii mũthenya wa kana. Na mũthenya wa gatano mwahũngĩ wa Ruto ũkĩgirio gũtabania mũcemanio mwena wa Msambweni kaunti-inĩ ya Kwale gĩcũa-inĩ. Tungekuwa na mkutano lakini umeambiwa na wakubwa wenu vile imekuwa. Sawa sawa? Watapangia wakati mwingine. Ruto akanjĩrwo mũcemanio wa Kisii ndarĩ athiĩ mũcemanio ũngĩ rĩrĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga atabanĩtie mĩcemanio mwena wa Kisii, Migori na Kisumu, na Jumamothi na Kiumia akoretwo na mĩcemanio gwake mũciĩ Bondo kaunti-inĩ ya Siaya. Sasa Ruto akiona tear gas ajue hiyo ni sheria ambayo yeye alipitisha. Akiona tear gas ni sheria yeye alipitisha. Akiona lori ya polisi ni sheria ile alipitisha. Rĩu kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ LSK kĩrekwo atĩ mawatho maya marehetwo mamũrĩkĩte kũnina wĩyathi wa andũ amwe kĩũteti, kuona amwe nĩ maragirio gũcemania na angĩ no marathiĩ na mbere gũtabania mĩcemanio ya kĩũteti matekũrio, na nĩ mũrũgamo ũranyitwo mbaru nĩ mĩahũ ĩmwe ya kĩũteti. And what happens when request for permission is made? They say the request for permission is declined. Yet, President Uhuru Kenyatta, former Prime Minister Raila Odinga are holding public gatherings day after day. Friends, the law cannot be for the obedience of the people and the disobedience of the rulers. It's that simple. Serikali pia isitumie nafasi hii ya kuongea kuhusu salama ili pia kunyonga freedom of expression ya wananchi kwa kuwazuia viongozi wa kisiasa wakienda na kujieleza kwa wananchi. Gutigatuike kuri mwana wa mugongo na uria ungi wa nda. Wa nda na wa mugongo macirirwo o hamwe. Tondu muthi uyu ri kuri andu marithiaga mageka micemanio yao matari na permit ya OCS kana permit ya DC, no matikurio tondu acio ni aria a guoko kuria kwagiriire. No aria angi muroneka ni muri akararia, no mukorwo mukiheo thina muno muno makiria gwika micemanio yanyu. You don't make laws for one group of people, but you make laws and issue guidelines for posterity of a country and a nation, not laws that goes to curtail one particular political front. Gũkĩrĩ ũguo, mwahũ wa Tangatanga na LSK maugĩte nĩ megũthiĩ igoti-inĩ gũtetia watho ũcio, makiuga gatiba ya bũrũri nĩ ĩhete mũkenya mweke wa gũcemania na kwĩyaria, na ona korwo magirio gũtabania mĩcemanio ĩyo, andũ othe mabatiĩ kũgirio ĩndĩ ti mwahũ mũna. Wakati nilikuwa kule Embu waliniambia kwamba siwezi kuwa na mkutano Embu kwa sababu barua yangu ilifika kwa siku 2, sio siku 3, 4 ambazo zinatakikana. Already we have already given instructions to our lawyers to go to court and ask for court's interventions. I hereby tell you that that directive is unlawful and unconstitutional. The Law Society will move to court on Monday to challenge that decision. Ministry ya ũgitĩri ĩgĩtongorio nĩ Minister Fred Matiang'i, maabitha a borithi, rũhonge rwa CID na rwa ũgacerũ nĩ imwe cia iria ithukĩirwo nĩ ndundu ya a minister hinya wa gũkinyanĩria mawatho maya. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.